Cũcũ Pirisira wa Irimũ ũrĩa nĩ wa itũra rĩa Ndumberi Kiambu araikara ohete indo ciake atarĩ na gwa gũthamĩra thutha wake kũheo thamanji ya gũthama kũrĩa aretaga gwake, gũkĩrĩkana mũgũnda wake nĩ wendetio nĩ mũriũ na ndamenyithio. No rendio itekũmenya na nĩ wakwa ũcio ndaheirwo nĩ mũthuri wakwa na taitũ nĩ yakwa. Na tondũ nĩ ũkĩrĩ mwatũre ona mbikoni-inĩ handeri, ndĩrenda kũmenya ũhoro wa andũ acio amagũrĩte mũgũnda ũrĩa metĩkĩrĩtie tondũ matiagũkire kũrĩ niĩ. Kũringana na andũ a bamĩrĩ ĩno maramenyithirio kũhamũrithio kwa nyina rĩrĩa mũgũnda ũyũ wa nuthu ĩka itũra-inĩ rĩa Ndumberi ũrambĩrĩirie kũirigwo nĩ arĩa marerĩkana mendeirio gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda. Akorwo nĩarĩte mbia ciene-rĩ, acokie merane ũrĩa mekwĩrana. Tondũ ndaigua ruo mũno, ti mũndũ tawe ũthiĩte kũgũra mũgũnda, nĩ mũndũ wĩ gĩthirikari-inĩ ũĩ mawatho. Rĩu Cũcũ wa Irimũ arahoya gũteithio kĩwatho nĩguo acokerio mũgũnda wake, gũkũ akĩũria wathani wa matũra na borithi Kiambu gwethana na mũriũ wake ũrĩa ũrekũĩrwo kũhũthĩra maratathi ma ngungo kũgarũra na gũcoka kwendia mũgũnda ũyũ. Tondũ acioete ũrĩa itabatiĩ, tondũ nĩ ta imũremete acokeria mwene indo ciake, tondũ we amũtuĩte eta mwana wake amwĩhokere indo ciake. Rĩu ithuĩ tũrenda kũ appeal kũrĩ nginya thirikari na tũ apply nginya kũrĩ andũ a wendi mwega, andũ othe arĩa mangĩhota gwĩtĩkĩra gũtũnyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũtigatunywo nĩ mũndũ ũmwe arenda atũnyarira na nginya akoigaga atĩ ithuĩ tũtirĩ kĩndũ tũngĩona nginya ona taitũ tũtingĩona. Ihoru nĩ mamwĩkĩrĩte kũmaka nĩ ũndũ o ndagĩka gũtiranina hĩndĩ gũtokĩte andũ mũtoĩ. Andũ maroka makoria atĩ mwene gũkweha atũkomborithie, ũkona andũ moka mambia kwĩrorera nyũmba na matiramwarĩria, ũkona andũ moka makinya ngĩti-inĩ makerorera magacoka. Rĩu Cũcũ ena ihoru, ena ũhoro wa kũmaka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Ndumberi kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.